Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha. Reverend Ngũgĩ, ke twanjie gũcaria kĩhonia. Thank you. Njenga, nĩ wauga wega ũhoro wa gwetha kĩhonia noyo solution thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na njuge rekondi citũ cia NACADA ironania 3.7 million youth are already addicted and 4.7 million Kenyans are already in drugs. Na ngwĩre ĩyo nĩ namba nene mũno ya youth aitũ, 3.7 me thĩinĩ wa addiction, tondũ addiction nĩ waigua mathĩna marĩa ĩrehaga. Mũndũ ũcio ndangĩhota gwĩteithia, ndangĩteithia kwao, ndangĩteithia kanitha, ndangĩteithia community. Koguo nĩ parasite, tondũ nginya crime ĩgeragwo harĩ o. Ũguo ũcio nĩ thĩna wa kĩbũrũri. Na it's true, I agree na ũrĩa Minister wa Internal Security Kipchumba Murkomen erĩgĩte kuga nĩ it's a threat, it's a security threat. And nĩ tondũ wa ũguo rĩ, all of us Kenyans twagĩrĩirwo tũke hamwe twethe kĩhonia, na nĩ tũrĩ na kĩhonia korwo every Kenyan thaa ici, o ũrĩa ugire, athikĩrĩria, tũnyitane na o mũndũ o mũndũ eke hake. To ta rĩu, for example, okorwo nĩ mwana wa cukuru, ngwĩre Njenga haha na aciari mũthikĩrĩrie, ciana ira introduce kũnyua njohi ina mĩaka 6, na tondũ ona ũnjĩrire kaĩ imwe ira introduce nĩ njohi irio ũiguaga cia mĩratinai, tondũ cionagio tarĩ irio kana kĩndũ harmless, no ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ first stage ya kũmenya ũhoro wa njohi, nginya nginya mĩratina ĩyo ĩkĩanĩkwo. Ndiũĩ tũgwĩka atĩa. Ona kanitha-inĩ nĩ tũrahoya ahunjia rĩu matige gũcoka kũhũthagĩra wine, tondũ ona wine ĩyo ĩndĩ ĩrahũthĩrwo no a way of introducing, kũ-introduce ciana into alcoholism. Reke tũhũthĩre Ribena kana indo ingĩ, tondũ rĩu ũyũ nĩ watuĩkire thĩna ũngĩnina our youth. Njuge atĩrĩrĩ, njohi maka introduce at the age of 6 years. Tobacco, ũhoro wa thigara, kuber, kuber na ndũ, at the age of 7 years maka introduce. At the age of 8 years maka introduce kũrĩ mũgũka na mĩraa, ũrĩa ũiguire ani akiuga maugaga nĩ cash crop, but I'm telling you, mũgũka nĩ so harmful tondũ wĩna cathine and Na cathinone, cathinone. Very harmful to the brain. Andũ arĩa tũtwaraga rehab, ngwĩre ũmũthĩ ũyũ, agakorwo nĩ ahũthagĩra mĩraa na mũgũka, nĩo maumaga merast. Amwe tũmekĩraga nginya diapers. Yes, diapers, reality. Ini nĩ kwaga breaks. Ĩni, na nginya ũhoro wa sperm, okorwo nĩ arũme, kũburwo ũguo free Ĩĩ. nĩ ũndũ wa mĩgũ. Ĩtagwo spermatorrhea. Yes, nĩ ũhoro ũgwati mũno. At the age of 9 years angĩ makanja kũintroduce kũrĩ bangi. At the age of 18 to 20 years rĩu manjaga kũintroduce into hard drugs. Acio nĩ youth aitũ. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, mũciari rĩ, nĩ arorage mwana ona rũcinĩ agĩthiĩ, nĩkĩ kĩ bagi-inĩ, agĩũka hwaĩ-inĩ akarwo nĩkĩ kĩ bagi-inĩ, tondũ nĩkuo bangi irĩ, thigara irĩ, kana tũcohi. Angĩ mahũthagĩrwo nginya nĩ aya nene kwenderia aya angĩ gũkũ cukuru-inĩ. Na nĩngwenda gũcokeria ngatho ahunjia ta amwe meta me Kĩambaa, etagwo Bishop Macharia na Isaac, tondũ nĩ tũrambĩrĩirie forum ya gũthiaga macukuru. Twĩna animation ĩthondeketwo nĩ andũ metagwo Supe. Animation ĩno rĩ, ciana cio cukuru tũkahoya rũtha magathiĩ magakorwo in thousands, magekĩrĩrwo animation. Akonio ũrĩa mũndũ atonyaga thĩinĩ wa drugs, ũrĩa drug ĩmwĩkaga, na different kind of drugs, na resort na harm ya drug. Ndĩrenda gũkwĩra, Njenga, ciana iria already tũkoretwo tũbicĩtĩte, imwe ira testify ikauga itirĩ ciamenya okorwo nĩ bangi, ndawa cia kũrebia, okorwo nĩ mĩraa, okorwo nĩ kĩ, ona njohi, atĩ no ĩtuĩke thĩna thutha-inĩ. Rĩu twakiriĩte awareness ĩno, ũkona wenyewe nĩo mambĩrĩria kũhunjanĩria, niĩ kaĩ ndikanahutia njohi, niĩ ndikanahutia thigara. So it is important, as we are doing that, gũcerera macukuru na gũkirita awareness na tũbindo tũu twa animation, nake mũciari harĩa arĩ akathondeka the same story, nĩgetha ũrĩa merirwo na gũkũ, nake mũciari nĩ amambĩrĩirie, nĩgetha ciana ici rĩ itikatonye into addiction, itikambĩrĩrie kũgeria, tondũ what would happen, as we are treating arĩa addicted rĩ, arĩa angĩ no kũingĩra maraingĩra. No not prevent a very big number of them from getting into addiction na njĩra ya kũgeria. Ngwĩre, Njenga, niĩ twaciarĩtwo tũrĩ andũ 9 gwitũ mũciĩ, na baba witũ rĩ nĩ anyuaga thigara, no every morning and evening nĩ atwĩraga bangi nĩ njũru na cangaa nĩ njũru, ona tioĩ nĩ indo ĩyo, no ndagwetaga thigara. So in the long run twekoreire ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtaranyua thigara, twakũnjaga tũgathĩti. Tondũ mwĩtu bangi na bangi cang'aa no na cio cangaa njũru. Nocio njũru. Ĩĩ. Rĩu ithuothe nginya airĩtu gũtirĩ ũtahutirie thigara. Twambĩrĩrie gũthogota kĩ maratathi, mũndũ agĩkũra akĩgĩa akĩona mawĩra rĩ, tũkĩanjĩrĩria thigara, and eventually, like myself, I got addicted na thigara. By the grace of God, Ngai agĩkĩndeithia gũtiga. Ngwendaga kuga atĩa haha? Indo ici ingĩ ciothe, bangi na cang'aa na andũ, tũtiahutirie tondũ baba nĩ atwĩraga nĩ njũru, no thigara kĩrĩa we arahũthĩra. Tondũ nĩ arahũthĩra. Koguo mũciari ũrĩa we ũreka, na nĩ ugire wega, ona kũigaga njohi kũu mũciĩ, ona gũkagwo tũgũgĩte kũu mũciĩ na nĩ maraigua ũkĩnunga, ona kugaga anga muma anga gĩkundi kĩna na nĩ mwanyua mĩratina, anga nĩ mwanyua hĩa, ũguo wothe ũmenye nĩ rũgano ũrahe ciana, na ũrahe ciana practical experience, no marĩgeria. Koguo in the long run ciana ici igakorwo, ona ithuĩ aciari, ona ithuĩ andũ agima, ona ithuĩ arimũ, ona ithuĩ andũ atĩĩku thĩinĩ wa society, nĩ ithuĩ tũratindĩkĩrĩria ciana into addiction activities, tondũ okorwo nĩ thigara ta ĩyo marathiĩ makĩnyuaga in the open, njohi ta icio nĩ wakĩigua aciari nginya maratonya tonya nacio nyũmba, okorwo nĩ thigara no igua baba anyuaga tũkĩonaga. So kuma mũciari no tũrigĩrĩrie ciana citũ, kuma mwarimũ, mũndũ wothe nginya neighborhood, nĩ tũine rwĩmbo rũrũ. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya mũkingo, rwĩmbo rwa mũkingo rwainirwo nĩ everybody. Ukimwi huwa. In the society. Na ndakwĩra ũhoro ũcio ũgĩũka thĩ, we can do the same. Tarĩu for example, ngũrire atĩrĩrĩ, ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tuonire youth nĩ manjia kwĩyũraga, na watuĩria ũkona aciari matira understand, marona mwana okorwo nĩ anjĩrĩria toguo kũigua Kimaru akiuga kũiyaia tũindo, nĩ aranyua, nĩ areka atĩ, akonwo mũndũ mũru mũno, nginya andũ ao, family, everybody makamũingata rĩ, makĩanjia kwĩyũraga rĩ, nĩho twacokanĩire hamwe tũkĩambĩrĩria kuga atĩrĩ, aca, no mũhaka twĩke maũndũ maya differently. Nĩ tũ educate society, nĩ tũ educate parent, tũ educate andũ othe mamenye ũũ nĩ mũrimũ o ta mĩrimũ ĩrĩa ũngĩ. Andũ aya nĩ mendwo, nĩ marĩrio, na ngwĩre in na nĩ ngwĩrire tweka ũguo, as we are speaking now, andũ 8,000, 8,034 already in only 2 years nĩ mahonete. I mean, from 2022 nginya thaa ici ũkona nĩ marikabĩte na magacoka mawĩra-inĩ, na ndakũhe rekondi njega. Ndakwĩra inĩ taru Kiambu twĩna 1,024, Nairobi twĩna 816 arĩa marikabĩte, Rift Valley twĩna 2048, Western twĩna 617. All haya, Mount Kenya ngwĩrire nĩyo Nĩyo ĩtongoretie. Ĩtongoretie. Twĩna 2857. All the total nĩ 8,000. 8,000. Ngwĩre atĩrĩrĩ, korwo ũmũthĩ ũyũ rĩ twĩna andũ adoti, mũndũ wothe mũgima na ũratũthikĩrĩria haha angĩtageti ũcio neighbor wake ũnyuaga mũno rĩ, tũkiuge ta na twĩ andũ mirioni 52 rĩ, na nĩ mirioni 3, 3.7 million nĩo addicted rĩ, in only one year or 2 years thĩna ũyũ wothe no tũũrĩkie na bũrũri witũ ũngĩkorwo wĩ benchmark kwĩ mabũrũri marĩa mangĩ mokage meroragĩre. Ndĩrerwo ndigĩtie kĩndũ ta ndagĩka 10 ũguo, koguo ndĩrenda kũmĩtwara haraka. Ĩĩ. Ann, tũkĩraga tũgaita njohi, tũgathiĩ tũkaita, tũkahũra marebe, tũgatemanga mĩtũngi, tũgacoka tũgathiĩ gwĩ kũndũ kũngĩ tũthiaga ĩgathiĩ ĩkaigwo harĩa tũkamĩakia. Kĩu nĩ kĩhonia? Campaign ĩno ya njohi na ndawa cia kũrebia rĩ, nĩ maita merĩ. Tũkoragwo na supply suppression na demand reduction. Supply suppression rĩ, nĩyo ya gũita njohi, gũcina bangi, gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. No rĩu rĩ, icio no wega, tũtingiuga nĩ ũru, tondũ nĩ tũrĩ mawatho ta Narcotic Drugs and Psychotropic Substance Act na nĩ tũrĩ na Alcoholic Drinks Control Act. No rĩu supply suppression rĩ, he mũndũ ta rĩu Kĩmarũ rĩ, ona ũngĩita njohi rĩ, athiaga to the next available drug, nĩyo twĩtaga cross addiction. Mũndũ ũyũ ũngĩruta njohi, ũngĩruta njohi, because now the brain is addicted, it's looking for any mood altering substance irrespective of what it is. Koguo rĩu ũyũ na nĩ ngwĩrire ndanyua, ndarĩaga mũgũka nikitema, nganyua njohi nĩguo ngome. So rĩu ona njohi, ona rĩrĩa kwarĩ raid, na nĩguo ndambĩrĩirie kũrĩa mũgũka, kwarĩ kwagĩa na raid base, mũgũka githĩ ndũrendio, twathiaga tũkoya mũgũka, tũkambĩrĩria kũrĩa nginya rĩrĩa raid ĩrĩthira nĩguo tũcoke tũcokerere canga ĩrĩa tũnyuaga. So it creates room for cross addiction, and usually that is not the solution. So supply suppression, ũhoro ũyũ wa gũita njohi rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ hamwe na demand reduction. Na demand reduction nĩ tũriganĩirwo mũno as a nation. We are not doing good enough. Na demand reduction rĩ, one is prevention, prevention science, tũgathomithia andũ through public education, that is sharing the facts and saving a life. Ũgathiĩ ũkera andũ, gũtirĩ gũ sugarcoat information, give the information as it is. Tutige kugaga na tutige rĩrĩ gũkorwo in denial, because at times the family and the community and the nation is in more denial than kũrĩ mũndũ ũrĩa ũranyua. Koguo tũtingĩhota gũteithia mũndũ ũcio, na nĩkĩo tũreka rĩrĩ public education, na nĩguo ngwĩrire ũhoro wa gym, Jamii Mara Mashinani, that I use that platform gũthiĩ ngĩthomithagia andũ na kũmahe mwĩhoko na kũmathomithia addiction is a brain disease. Aya, then hau ha demand reduction, still twĩna rehabilitation, which can be rĩu ta rĩu ĩyo Reverend mareka outpatient, na nĩ tũrĩ inpatient ĩrĩa ya gũthiĩ rehabilitation residential. Then we also have psychosocial support. Mũndũ auma, na nĩ tũkoragwo na support groups, na nĩ tũ advise mũndũ auma rehabilitation, be it inpatient or outpatient, still join Alcoholics Anonymous support group, Narcotics Anonymous support group, Al-Anon support group, Alteen support group. Na nĩ koragwo Alteen nĩ ya teenagers, Al-Anon nĩ ya family members and significant others. They also need support. Ndenda rĩrĩ, ndenda narua mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩte next week Thursday, mũngĩnjĩtĩkĩria. Ĩĩ, rĩu twarie ũhoro wa kĩhonia Rĩu wega. Twarie ũhoro wa kĩhonia nĩkĩ, tondũ nĩ ngũthiĩ Milimani kũrĩa kwĩna cira wa mũthuri ti second deputy president Rigathi Gachagua. No narua tũhe namba yaku na kũrĩa mũndũ ekuona. Okay, niĩ no nyoneke mitandao-inĩ Chris Kim Recovery, rehab itũ Resolutions Recovery Center ĩ wa Ngigĩ, Karura ka Nyũngũ. Namba nĩ 0726 619 079. Kenjokere 0726 619 079. There is hope na nginya arĩa tũtanarĩrĩria aviator, please, nĩ njũĩ mwĩna thĩna mũno. Next time twoka Thursday tũkarĩrĩria, no Njenga no mwaka ũkarĩrĩria ũhoro wa aviator tondũ ĩyo nĩ ĩroraga nginya. Ũtwĩrire we nĩ yatũmire wende nginya nĩ wateire wĩra. Ndateire biacara yakwa njega mũno ngĩte, ona ndatete mũndũ twandĩtaga nake at that time na nĩgetha nyendie indo cia nyũmba. So hĩndĩ ĩyo na aviator ndĩokĩte, ĩyo yarĩ sports betting. Thaa ici it's even worse tondũ aviator, I have so many people mena nginya angĩ marenda kwĩyũraga, angĩ mendetie mĩgũnda na maũndũ mangĩ nĩ ũndũ wa aviator. So okorwo wĩna aviator, please, wĩna thĩna wa aviator, tũthikĩrĩrie next Thursday na no interact na ni Chris Kim Recovery on social media, TikTok, Facebook, kana ũke rehab-inĩ kũrĩa Resolutions Recovery Center harĩa Karura ka Nyũngũ wa Ngigĩ. Ũcio ũngĩ, he mũndũ ũrauga, "Hi Inoro, I like the show, very powerful." Huyo mtu ako na mtu. Akona mtu. Mũndũ. Akona mtu. Mũtigatũme mĩrĩ eke ũrĩa mĩrĩ ahũre thimũ. Ani na mũndũ ũkwenda gũkuona egũkuona kũ? No ahũrĩre on 0726 596040. Mĩcokere rĩngĩ. 0726 596040. Na nĩ tũrĩ na Nakada helpline 1192. Nakada helpline rĩ, ndĩrĩaga mbeca, nĩ ya tũhũ, and then nĩ ũgũkora counselor. Oh, it's a toll free number. It's a toll free number. Koguo nĩ ũgwĩkwo counseling wega kahora. It's 24/7. No ũhũre ũtukũ, no ũhũre mũthenya, to rĩmwe no ũremwo nĩ kũnyita, hũra 1192. 1192 nĩ ũgũkora counselor agũteithia ũrĩa kũhota. Wauga mwĩ kũrĩa Jamii Imara Mashinani. Jamii Imara Mashinani, that's the platform I'm using right now. Yes. Okay, mũtungatĩri, nawe mũndũ ũkwenda gũkuona, spiritual and everything else? Niĩ namba yakwa nĩ 0724 092 932. Niĩ nĩ national chairman wa Association of Pentecostal and Evangelical Clergy of Kenya, APEC, ahunjia arĩa manyitanĩte bũrũri wothe wa Kenya. We are over 30,000 clergy in every part of county, sub county, every ward, na nĩ tũrateithĩrĩria andũ arĩa manyitĩtwo nĩ addiction. Thiĩ kũrĩ pastor o hau hanyu hakuhĩ, o hau ũrĩ, mwĩre wĩna thĩna ũcio. Okorwo wĩ mũciari, twara mwana waku hau a join other counseling session, nĩ ekwarĩrio na nĩ egũtiga. Na ũrĩa sphere nĩ ndĩngwĩrire, nĩ tũmoyaga tũkanengera recovery community, akina Kimaru na Ann Mathu, maka negotiate prices thĩinĩ wa rehab, agatwarwo agathondekwo. Nao thirikari thaa ici every county kwĩna rehab facility, imwe nĩ ira operate, iria ingĩ i hakuhĩ kwambĩrĩria ku operate, koguo ndũkagĩa na thĩna tondũ nĩ kũrĩ nginya cia thirikari ta Miritini gũkũ Mombasa, nĩ tũrĩ na Nyĩrĩ. Koguo angĩkorwo we wĩna thĩna hau, nĩ wega ũtwarĩrie no tũkũ direct kũrĩ rehab kũndũ ũngĩtwara mwana waku Asante. na kana kwa Kĩmaru. Ĩĩ, ni ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Hai, kwa majina ni Redi na niko na anko amekunywa tangu high school na bado mpaka wa leo anakunywa na ako na miaka 45. Akauga na hata mpaka amepelekwa rehab mara mingi na bado hajaiacha, atasaidikaje? Nĩ mwaheo namba ciao cia thimũ. Hi Team Kimori led by Mike. The program is quite educative. The testimonies are quite encouraging and giving hope. Bring the team back another day. My name is June Wajiro Mũrĩu. Nĩ njũĩ nĩ tũkũthondeka ũrĩa tũgũcoka nĩguo twarĩrĩrie rĩu kĩhonia. Rĩu gũtirĩ testimonies mũthenya ũcio, nĩ kĩhonia. Kwĩna kĩhonia. Good talk and very helpful. Please give me the number. Ngwĩciria nĩ wakĩgĩa na namba ciao. Ũcio ũngĩ akauga, "Ndĩna anake erĩ maranyua mũno, othe maikaraga Rũirũ, manyua ndawa na njohi na nĩ ndĩmatwarĩte rehab na matiratiga." Ũcio ũngĩ nake akauga, "Hi Jenga, this one is I love today's show. My dad is a very heavy alcoholic. It has become too much to us as a family since his retirement. He was a cop." Akauga, "It's too draining considering he is a 69 years. Now the lies are too much." Akauga, "Boundary hakuna, ataomba pesa hata kwa in-laws. Sometimes I go through his contacts to delete some, 'cause ataomba hadi my close friends. Please." Just sad he has been saved more than 100 times and joined different churches. Nĩ tũkamũhe kĩhonia Thursday. Thursday. Tũkamũhe kĩhonia Thursday. Tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa naguo kũragĩthiĩ na mbere. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ kumanagia na haha ngũmũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gũgwĩtwo o kũrĩa Milimani kũrĩa cira naguo wa mũthuri ti Rigathi Gachagua ũrathiĩ na mbere. Nĩ hĩndĩ mawakiri marakĩheana submissions ciao. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. On a day-to-day basis. It was therefore upon the Senate to ensure that the hearing proceeded expeditiously. My lords, my lady. We submit, in conclusion, as follows, my lords, my lady. Number one, that the Senate handled the impeachment proceedings in accordance with the provisions of Article 96(4) and 145 of the Constitution.